Wega, good morning. Asante sana Tinganga Catholic Choir. Wow. I penda that. Good morning, TBT. 6th of February 2025. Nigweta isio tigu atari love music. Oh. Hey. Kinyere Karitiano othe na Katolika othe the othe ando ya Roma. Matokora tene kinyita. Amaina wale muru. Nafana murira. Hey. Dahoya. Angohoya. Hey, otikoro keira di mosiaku. Dahoya. Angohoya. Ah. Thank you so much, Tinganga Catholic Church. Rweboro ega muno nginyukitie mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ thengio Ngai ithuĩ nĩ twakuhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũheire muoyo, rĩu nĩ gũtwarana na ithuĩ. Divine mercy, divine breakthrough, divine healing, divine favor, divine everything. We give thanks to God. Karibu sana my dear, very good morning. Nĩ ũraira wega? Nĩ warahũkire wega? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ muoyo. Na Ngai wakwa ndamũhoya kanjigua agatũtuga na arata na agatũhe arata matwendete Kenya na kũraya na Kenya. 2001 for good morning. Kameme FM official fan page on Facebook and Saseni. Silent listeners, good morning, good morning, good morning. Diaspora, how are you? We appreciate all of you. Mathaa mana mao mothe ma gũcanjamũka. Ithaa rĩa mbere tũigua bũrũri ũyũ kana gwĩ cai. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi. No anjie kũhe magazing how. Tũtwarane ũguo nginyĩrĩre cirĩ handa wega thaa 8. Nĩ ndakũnyita ũgeni. Irathimo cia Ngai. Tuone kana tuone. Unasema amen. Karibu sana gwa Kameme. Muthenya wa TBT njĩtagwo Muthoni wa Kĩrumba kana nyina wa Njoroge.